wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Maundu ni mega na Ngai ni akwendete atwarahurite ithuothe ni undu wa wendi wake ti undu wa uria twikite wega kana tuhititie muno atukiritie ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Good morning ukiri positive ukimenyaga ati maundu ni ma Ngai na ndakwirire maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mendete Mwathani kana ni mega kana ni moru maria urona tari moru maitho-ini maku maya gukorwo mari mega maitho-ini ma Ngai ona aria othe manakorwo makigerera maundu maritu na aria matwikirie thamaki na andu anene magereire rukungu-ini thiini wa Biblia. Kogwo umiririe na ugithiaga na mbere na kuona Mwathani maundu-ini macio mothe urakorwo ukigerera muno ni kuhunjia wendo wa Ngai na kwendaga mundu uri ungi na kwendithagiria mundu uri ungi mawega. Mr. Njogu, you look awesome. Good morning. Good morning, Wakishi. How are you? I'm very fine, thank you. Good to see you. Good to see you. We're sawa. Thank you. Welcome. Okire mwega haria hothe uratwamukira thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja ya bururi. Njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira ndi murathime rucini rwega na mwihoko wakwa ati wi murathime reke tugikaranie kuma riu nginya riria irihanda ta tugithie na mbere ogwo wakeigwa Njogu ni agukorwo ari gikwaririra na ni agukorwo agithie na mbere na kwaraniria nawe maundu-ini matiganite maundu megie maria maraumira nja na thiini wa itoka cia Kenya ngatheti-ini ona maria matakiri ngatheti-ini ni njitagwo Wangeci Kariuki kuma county ya Nyandarua na ni ngwendete muno ona makiria ni tondu Ngai ni akwendete tondu ingiaga gukwenda ri ona ni ndigukorwo ngihunjia wendo wa Ngai ni kuohanira muno ona gukorwo giciriria mundu uri ungi maundu mega na mathayo kuohanira muno na kwaga gukua mirigo na guteithagia hari ungihota tondu wa mbeca ndukiri uthi uhoere mundu ucio munwaru nduthi uhe mundu ucio umiriru kuri mundu ukoragwo ukigerera mathina maingi muno na ni umui nduthi umumiririe angikorwo hena mundu murwaru kana mundu uragerera mathina-ini ri nduthi muhoyanire nake mau nimo maundu maria Ngai aroraga na nigetha nake agagukiria murimo uri ungi wa rui. Good morning. Tukorwo tugitwarana nginya riria handa thaa 4 cia rucini nie na Njogu wa Njoroge na Nyawira no mbere ndaya ni ndeha gutamburukiria mamwe ma maria marakorirwo makiuma muthenya wa ira na nigetha nake Njogu akorwo agigutwara ikinya riu ringi. Tukwambiriria na senator wa county ya Nairobi Sakaja muthenya wa ira ni arakorirwo akiruta ndumiriri ya kuyeheria ta umwe wa kamiti iria ya kuhurana na murimu wa COVID-19 thutha wake gukorwo akihofanirio muthenya muthia wa kiumia kia wiki ari kirabu kimwe mugaru na watho mathaa maria ma thirikari igite ni athiete na mbere na kuga ati ni gukorwo akirumirira mawatho mau na agakiuria thirikari ikorwo nayo ikirumia watho o ucio wa kurumirira maundu na mutaratara wa COVID-19. Mwandiki witu Maura wa niwe utuhaririirie icio cia Sakaja. Thutha wa maafitha borithi gwethana na senator wa county ya Nairobi Johnson Sakaja gwa thikũ igĩrĩ hĩtũku hatarĩ na umithio muthia senator uyu ni yumĩririe na guthie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani thutha wa gũikio ngono ũtukũ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku unĩte mawatho ma gũthaitĩra ũtambia wa COVID-19. Sakaja akinyirie ceceni-inĩ ĩno umagaretio nĩ mũrunawe senator wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na wakiri wake John Haminwa na andĩkithia ndũmĩrĩri ĩkonainie na kuna watho wa gũthaitĩra ũtheremia wa COVID-19 thutha wake gũikio ngono arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio wa Kilimani mathaa-inĩ ma curfew. I've asked to be shown what I'm being charged with. They're saying violation of curfew orders, and I'm saying here it is true. I went against that. I'm not trying to make an excuse. There are many times, even when I'm oversighting, I move around. I have to go around the city and I see. But I can say on Friday, it was not any official duty. I was not oversighting. I was not looking at what they're doing. I was on the wrong on that one, I agree. And I'm sorry for that. He gave me that undertaking that he's willing to abide by the law and he will come to record a statement or appear. Because the sentiments over the weekend and this morning that he was running away or had disappeared was something that we needed to debunk this morning. Because the people who are running that agenda wanted Sakaja to be handcuffed or brought here being pulled. Hau kabere Sakaja kuhitukira mutambo wake wa Twitter ni akanete gukorwo aikitio ngono
no kurumirira urugari wake uteti uria umanite na bica ya video iria yoirwe kionania Sakaja hingiritwo njera utuku ucio mbere ya kurekererio niguo mucungiriirie gucenjia murugamo uyu muthi kuria erekereirio na bodi ya borithi mbere ya gukinywo igoti-ini muthenya wa rucio. We are yet to see the charge sheet. We see what they are charging him with. Okay. Yeah, we haven't seen the charge sheet. Yeah. But I think she said that she will let us have the charge sheet tomorrow morning. I will abide by the law. No one is above the law. I'm not above the law. I have paid cash bill over here, and I will be appearing in court tomorrow, and the entire course of the law will be followed. If it is to be fined or to be jailed, I think the law applies to me like any other Kenyan. And so on that aspect, I do take responsibility, and indeed I want to urge Kenyans to follow the government's directives. Macungiririo Sakaja nianiriire kuyeheria ta muikariri giti wa kamiti ya mwanya ya Senate igie kuhurana na king'uki gia COVID-19 thutha wa kunyitikana unite mawatho maria atongoririe kamiti ino hari kuba. I apologize to Kenyans, and I will pay the full consequence of the law. I also wish to state that I resign from the ADO committee on COVID, which I've been chairing. We have done a lot of work so far. I support the work that the government is doing, and the officers, I think they're doing a good job across the country. But because of that responsibility and the example that I need to set, I have this morning officially written to the Speaker. Maya mokite orere thirikari irutire mukana ene irabu na mikawa ire ikoretwo ikiendia njohi nginya mathaa maria matetikiritio, ikiuga kuringana na watho irabu ciothe ibatie guikara ire hinge no guo aria mekunyitikana mahingurite na megutunywo marua mao. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Tugithi na mbere nake uri urari muthaki wa thenema mutigaire Charles Bukeko kana na ritwa ringi Papa Shirandula ni arakorirwo kihurukio kwa mucii mwena wa Busia muthenya wa ira. Ona gukirioro uguo kuri maundu mathiete na mbere na kuumana na gukorwo magikunuka megie gikuo giake, andu makirota thibitari wa Karen Hospital makiuga ati ndona mutangikira uria kwagirire. Ona kuri oro uguo kumurumirira ndomereri iri erutitwo ni thibitari wa Karen ni maugite ati gutiri undu tocio rahanikire na motungata mao makoragwo makirathi kia iguru. Thabarĩ ya muthia ya uria urari muthaki wa thinema cia ngerekano Charles Bukeko kana Papa Shirandula ihanikiire kaunti-ini ya Busia kuria kuhurukagio igongona riria ritabanirio ni maabitha ruhonge rwa ugima wa muingi na rikuihuirwo ni kieha kiingi. No akiheana ndumiriri ya macakaya ya muthuriwe mutumio wake Beatrice Adega ni ataririe thabarĩ yake ya muthia na muthuri wake makiria muno hindi iria arwarire na gukinywo thibitari-ini wa Karen. Nilimweka kwa gari. I went to Karen Hospital. Admission was just another process. I'm telling you, please, he needs support and an emergency. The time they're still preparing, he passed on while I was with him in the vehicle. He was not even admitted. He passed on seated on the seat in the car. Adega akionekana kwaga kuiganira na uria thibitari uyu wamukirire Shirandula, akiuga ni magondereire hari kumuhe motungata maria mabatie ma naihenya. I felt it was negligence on the part of the doctors in the hospital. I wish they did everything for him. They omitted, and it has happened. We surrender all to God. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩrehire ciũria hĩndĩ ya mathiko maya nĩ ĩgiĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ woragire Papa Shirandula. Cosmas Bukeko ũrĩa nĩ ithe wa Shirandula akĩũria ministry ya ũgima wa mũingĩ kuneana riboti ya kuonania kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũriũ. Ningetaka ikiwezekana nipate full details regarding the death of my son. Not from anybody, but from the Ministry of Health. Sijui nianzie wapi. Kwa maana mambo ya ugonjwa sijajua. Sijasikia. Nilisikia Jumamosi simu ikikuja. Kaambia baba, mjukuu akiniambia baba ameenda hospitali.
saa 3 hivi. Baadaye kufikia saa 5 simu inakuja, sijui saa 5 saa ngapi, hata ameaga. Doctor, how many tests did you carry out? The doctor tells me only 1. Nikamwambia why? There were meant to be 3. Why do you concentrate only on 1? The weather here is not conducive to our lives also. You have to carry even 3 of them, pneumonia to confirm also. COVID is actually managed. Pneumonia has to be treated. Malaria you have to treat. Why did you omit the other 2? No kuringana na ndumiriri irerekereirio kuri nyumba cia mohoro ni thibitari wa Karen nditheretie wega cigie mateta ma Beatrice ende ikiuria nyumba cia mohoro kwaraniria na rugamiriri a thibitari uyu niguo mataukirwo ni ndeto ino. Athaki a thinema na aria mararutithanagia wira na Shirandula ni maugite ni morwo ni njamba na ithenya riria atiga hatire mundu ungiriihuria. Ile maisha naishi sasa hivi, ile experience nimekuwa nayo, zile vitu mingi ambazo nimefanya katika maisha yangu na katika maisha yangu ya usanii ni Charles Bukeko amezikuza. Kwa sababu kusema ya kwamba hichi kitu ambacho kimetendeka ni kitu ambacho kimenishtua sana. Kutoka kitendeke nimemwaza papa sana, manake mimi kwangu papa alikuwa tu si mtu ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Alikuwa mpaka ni rafiki, alikuwa mpaka ni jirani. Shirandula ahurukire muthenya wa Jumamothi ari na ukuru wa miaka 58. Ngiribotera Kameme TV retora kwani Wanjiru wa Foro. Charles Bukeko alias kana mundu uria wetagwo Shirandula aroma makwega kuraga nayo family iroihurwo ni thayu. Tugithii na mbere ndeha gukuririkania ati aigithia othe aria maigithitie na Maridadi Motors ni marenda kumenyithio ati wobici ciao ni ithamire haria mwena mwa Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Magakiuga ni kwega kundu maraikarania na ngari ciao kundu wobici cie thiini ati woka kurora ngari yaku uramionera o hau thiini wa wobici. Maridadi Motors magiwiha gukwira atiriri ni ikerekari ngiria kuigithia hihi wina tubeca twaku utoi ugutwara ku kana mbeca ciaku rigagwo ugucirutithia biacara iriku. Magakwira makiri haha nigetha gukurutira biacara iyo ya kugura na gukwenderia ngari magagwikiria baita. Murithiago mukandikanira ukauga urenda kugura ngari iriku magakugurira magakuigira showroom na magakwenderia ukoyago baita yaku. Nawe urenda gukorwo ukiimport gakari gaku na ndui ni njira iriku igeragirwo. Waikorwo ngiciria na ukiguaga ati ngari ikoragwo na thogora munini muno riria cia importwo. Marakwira ndukamake ringi turia nime tutikuria ciaku ringi ni amu ni tondu mari na network nene ya kumenya kuria ngari ciumaga ri ni mari ku importagira na thogora wa 50% ya land kuria mai macumbe Mubatha ukariha gicunje gia 50%. Ni mieke iri ya kuigithia ona kugurirwo ngari me haria Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Ndirenda umacerere umuthi na nigetha mukorwo mukiaraniria nao. Maridadi Motors ugienda kwaraniria nao na njira ya thimu tukimahurira thimu ino 0798 0001111 0798 me haria Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Maridadi Motors, trust the process. Tugithie na mbere kuria thiini wa Senate ni ati mutaratara mweru uria wendekithitio wa ugai wa kigina ndukuguna gitaru gia gatagati ga bururi ta uria gukoretwo gukirikana. Muhuri wa musharica thiini wa Senate niwe Irungu wa Kang'ata niwe uheanite murugamo uyu akiuga ati gukinyaniria riu gutire kuronania kana gutire kaunti ona imwe iriragairwo kigina kiayo kumana na ndugamano iria ihandite bunge-ini igimainie na mutaratara uyu. Yeah, ideally we have breached the constitutional timeline. We ought to have discussed this issue on or before 30th of June 2020, so that you bring in County Allocation Revenue Act into place. As we speak, no county has passed its budget because they do not have CARA in place. For those that have proceeded to do so, those are illegal budgets. I foresee the control of budget will not agree to
to disburse any money without this formula, discussing the mechanics of the formula. What we should be thinking more about is how do you support the so-called losing counties if you are to apply the formula today. So what we should be thinking is not whether the formula is fair, the mechanics of it. I think that is a very long debate. But if you are to come up with the idea of we give it a 1-year extension, maybe if the best case scenario, or even worst case scenario, we give it a 2-year extension, it makes sense. At that time, our national revenue will have gone up and we'll have devoted more funds. So for losing counties would be cushioned and protected. The largest gain, if you are to look from a regional point of view, if that would be Western Province and Valley. In fact, Central Kenya is about number 4 or number 5. Remember, the population has been growing in Central Kenya. There has been huge shift in terms of young people migrating from Kenya to Nairobi. A place like Ranga, the 2019 population census brought 1 million of residents. That is the number that was in 2009. I have seen some constituencies registering reduced numbers of residents in our region. Look at a place like Nyeri. If this formula passes, it gains up to 200 million. Compare that to a place like Nandi, it may gain about 1.2 billion shillings. So this idea of Central Kenya is the great gainer is not. Kumana na icio cia kangatana ikire karegeria thikwe jogu wa roge na ni korwo gitutora magazine tumenye maundu maria marakunukire ire marathie na mbere gariura no mbere daya tuthie thiini gukorwo tugikaribisha watu hapa na muno muno tuambirie na gutonga family na nigetha tumani wako ni mundu gwitwo nani hapa Gathua Skylink kuri gwitwo Olkalao. Good morning Gathu wa kiwansa wathire ku wa maitu mundu nani mwingine gura wa Thika Chaiman nawe kari ki wagikiririo guo Divakae. Good morning Rispa. Good morning Chagawa Cook. Mama Dade. Good morning Eunice wa Gilbis. Good morning sir. Kama wa chapo uko fiti chapo no irarugika mundu gwitokire wa thuguno wa trench wa jikoa wa Monica wa K South Nora tura mtu wangu wa Jiro wa Ndoro na wa Wero wa thitima ari othe ni bura ikirekare twambe tuthikwe jogu wa Njoroge na nigetha korwo agitwithiraniria marathi na tugongicwa kiri county ya Nyeri na no tugutonga in Jesus name. Okirega mwathani ucio tumukumia Yesu Kristo athuri thai keri na thai gatatu njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira ni gikeno gucera rucini rwa muthi nigetha turore bururi wikare ruri ruikarite atia ona ningi thi no tuikara mwathani ri ikarite ndugitikire tuikaranie nawe nginya riria ireha inya ririkane tugithie nginya kuria matura kurora uria matura matu maikarite ni tugukorwo kiaraniria atongoria muthenya umuthi na first governor wa county ya Kiambu niwe Mheshimiwa William tukiara maundu megie ruriri ona ningi megie bururi no mbere ndureke turo Ministry ya ugima wa mwiri iroiga atia uhoro wigie ndeto ino ya kurwa na COVID-19 ukimenyaga ati mathabu ni mongererekete na njira nene makiria thutha wa mihaka gukorwo ikihingurwo undu uria tumite nginya president akorwo agitia giikaro na mucemanio na atongoria matiganite muthenya wa Friday guthurima ndeto ino turathia atia reke turore uria maundu maraikarite. Imagine muthenya wa ira kurari na cases 400
maikumi na inyanya cia coronavirus na andå arä a marathimätwo nä andå 2,000 na 478 nio marathimirwo gwa kahinda ka mathaa 24 gå gä kinyeria muthenya wa ira na rä u sofa bå rå ri tå thimä andå 246,361 361 acio nä o andå arä a mathimätwo na rä u andå arä a mena virus kana mahutä tio nä virus ya corona thä-inä wa bå rå ri å witå wa Kenya magakinyeria andå 13,771 å guo nä guo maå ndå maikarä te no nä kå rahonire andå angä 494 må thenya wa ira na rä u andå arä a maumä te thibitarä gå kinyeria rä u nä andå 5,616 nä o marä kä tie gå korwo makiuma thibitarä nä kå hona no å horo wa kä eha nä atä andå angä ana nä marakuire na rä u thä-inä wa bå rå ri wa Kenya gå kuä te andå 238 ä yo nä o riboti ä rahanaga na kumana na cases 418 kana andå 418 arä a mararipotirwo gå korwo na coronavirus må thenya wa ira 408 mararä a Kenya nao andå 10 mararä a kuma nja ya bå rå ri na kuo 263 mararä arũme na 155 mararä atumia å rä a å rarä må nini må no nä kana ka mwaka ũmwe no å rä a å rarä må kå rå makä ria nä mä aka 86 harä cases icio 418 andå 292 maraumä te Nairobi, Kiambu ĩrarĩ na andũ 58, Machakos andũ 28, Kajiado andũ 13, Mombasa andũ 6, Nakuru andũ 5, Narok andũ 5 na Meru kũrarĩ na andũ 5, Kitui kũrarĩ na andũ 3 na muthenya wa ira harä cases ici cia Nairobi nä thiäte na mbere na gũtongoria ĩna cases 7,744 cio nĩ cases. Mombasa ĩna andũ 1,835 mena virus. Kiambu ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na Nairobi nĩyo ĩ namba 3 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na cases cia corona na 769. Kajiado na Busia nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ mĩhaka-inĩ nao mena Kajiado 698 nao Busia ĩna andũ 635. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte. Machakos ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ marori maingĩ kũrĩa Athi River ĩna cases 372. Migori ĩrĩa ĩkoragwo mũhaka-inĩ nayo ĩna cases 215. Naikuru ĩna cases 195, Uasin Gishu 166, Kilifi 95, Makueni andũ 72, Kwale andũ 56, Taita Taveta andũ 43, Kisumu andũ 41, Garissa 36, Narok 35, Siaya nao mena andũ 31, Meru andũ 25, Lamu 24, ona ningĩ Laikipia 22, Nyeri 22, Turkana 22, Mandera 20, Murang'a 20, Kericho 19. Icio nĩ cases cia corona ndĩratara ndũkae gũ confuse na mbeca. Wajia 19, Kitui 14, cases 18, Kisii 15, Isiolo 13, Kakamega 13, Bungoma 12, Vihiga 9, Nandi 8, Homa Bay 6, Marsabit 6, Trans Nzoia 6, Nyamira 5, Bomet 4, Embu 2, Kirinyaga 2, Nyandarua 2, Tana River 2, Tharaka Nithi na Elgeyo Marakwet mũndũ ũmwe. Nĩ andũ 498 nĩo maraumire thibitarĩ mũthenya wa ira na rĩu andũ harĩ namba ĩno 495 acio nĩ arĩa mararĩ mũciĩ nao 29 nĩo maraumire thibitarĩ-inĩ itiganĩte na rĩu arĩa mahonete nĩ 5,616.
nĩ ngatho makĩria nĩ kahinda karĩa tũkũroraga ũrĩa COVID-19 ĩhana, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ ona ndereti itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte tondũ first governor wa Kiambu County Mheshimiwa William Kabogo nĩwe tũgũkorwo twĩnake tũgĩtindĩka ndeto ĩno. My brother, ũhoro waku? Timoru kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Geithĩka thayũ. Thayũ. Ũhoro wa matukũ? Tũrĩ oho na ciathira kara. Aha. Nĩ kũhiũ mũno rĩu Njogu. Warora namba ngũthoma. Namba icio wathoma hau rĩ. Namba icio nĩ cia kumana na andũ arĩa matestĩtwo. Arĩa matarĩ tested me mĩciĩ mena thĩna wa mũrimũ ũyũ Njogu nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ingĩenda kwĩra mũingĩ twĩmenyerere, na kwĩmenyerera nĩ ũgũria mũrimũ. Na nĩ mũrimũ hatari tondũ ona waigua atĩ mũndũ nĩ arahona. Ndĩronire CNN-inĩ ira mũndũ gwĩtwo Richard Quest akiuga maũndũ marĩa maroimana na mwĩrĩ, tuge higo, mahũri, mara nĩ arwarire rĩngĩ mũrimũ ũyũ, ũgatuĩka permanently almost disabled in terms of organs ciaku. Koguo nĩ ũndũ serious mũno. Na nĩ ũkũririkana ngiuga harĩa February kaba tũngĩahingire bũrũri matukũ 30 Njogu tuhute no tutingĩkua nĩ ng'aragu ya thikũ 30 Njogu. Rĩu ũmũthĩ andũ marekĩrire mũgathe pressure arahingũra mĩhaka. Andũ maraiyũra macakũ atĩa? Mahaicĩtie mĩrigo mbathi nĩguo meke atĩa? Mainũke gĩcagi. Andũ acio maratwarire mũrimũ gĩcagi. Rĩu mũrimũ ũtambĩte bũrũri mũgima. Niĩ ingĩra andũ tu ĩtĩkĩra onakorwo ndũrĩ na mask ĩno ya kũheo kana ya kũgũra rĩ, tinia tauro kana cuka wohe, nĩ ũkwĩgitĩra na ũgitĩre mũndũ ũngĩ angĩkorwo we wĩ mũrwaru. Ũrĩa ũngĩ ningĩ rĩ, andũ maroiga twahinga tũkũrĩa kĩ Njogu. Thirikari ĩna ũhoti wa kũhota kũmenya nĩa maikaraga kĩbĩra, nĩma? Safaricom ĩna ũhoti wa kũmenya nĩa marahũthĩra thimũ thĩinĩ wa mũkuru, nĩa me Mathare, nĩa me kũrĩa kũngĩ, kũrĩa kũngĩhũtwo mũno nginya andũ gũtuĩke rĩu nĩ mekumĩra nĩ kũhũta. Na andũ acio no matũmĩrwo ciringi 1,000 thutha wa thikũ cigana. Ona kũngĩaciuma atĩ andũ othe percentage ya itonga thĩinĩ wa andũ a Kenya nĩ igana, ketuge nĩ gĩcunjĩ kĩa 8 out of 100. Tũtigĩtũmĩrwo o mũndũ 1,000. Niĩ ndatũmĩrwo tondũ ndĩnacio Njogu rĩ, nĩ nguoya nengere mũndũ ũrĩa ndĩramenya. Tũtũmĩrwo ithuothe mũndũ 1,000 thutha wa thikũ cigana. Bũrũri wambia ũhingwo Njogu. Tarĩu ũndũ ũrĩa wĩkĩha mũno Njogu rĩ, mbaa nĩ irahingũrirwo, nĩma? Nĩ ũkũgera bypass ũkore mbaa ĩiyũrĩte atĩa na ũkũnyua mũcuba Njogu kana ũnyue kĩrĩa ũranyua, hakiri cihĩngĩcane hanini, social distance nĩ yora na ndũnyua ũkunĩkĩte tondũ nĩ ũkunĩkĩte kanua. Kĩrĩa gĩkũgiria mũrimũ ũcio ũtambe, na niĩ ndiroiga ũguo ngĩenda kũhũra atĩ andũ a Baha. I protect even businessmen, niĩ mwenyewe nĩ hũranagĩra nginya ahũri a biacara. No kahinda-inĩ gaka mũndũ ũrahingũra Baha ĩgatuĩka bayo Njogu nĩ crowded, metha ĩna andũ 5 6, ũcio na mũragani are one and the same people. Koguo niĩ ingiuga ciambe ihingwo completely, tondũ Baha ti thibitarĩ. Ũngĩaga kũnyua njohi ndũngĩkua Njogu. Tarĩu nĩ ũronire South Africa ũrĩa kũrahanire. Kũhingwo wega ũkahingwo kahinda karaihu. Rĩrĩa Baha irahingũrirwo mũrimũ ũraiyũra kila mahali. Na andũ mamenyete ĩno tiyo pandemic ya mbere, nĩ kwarĩ pandemic 1918 thutha wa mbara ĩrĩa ya mbere. Na gwakuire andũ milioni 500 thĩinĩ wa population ya thĩ hĩndĩ ĩyo rĩ. What is the percentage? Ona rĩu Kenya population ni 47-48 million rĩ. Kũngĩtuĩka 3% nĩ megũkua rĩ, twakua nĩkĩ? Koguo ũhoro wa mũrimũ ũcio ti ũhoro wa itherũ, na nĩ ngwenda kuona andũ ta Jeff Koinange ũguo aroimerire aroiga ũrĩa araigua. Ũngĩigua wĩ mũhoteri ikĩra kando. Ũngĩigua ta wĩna symptoms kana ũraigua ta wĩna homa rĩ, amba wĩikare kando, ũprotect andũ arĩa wendete, ũprotect family yaku, no protect mũndũ ũrĩa ũngĩ mwĩ nake. No nĩ gũkora ta rĩu ndoka ngĩũka barabara rĩ, ndona andũ mekĩrĩte mask marĩ 3 kana 4 ĩkĩrĩtwo haha ngingo-inĩ,
riu ngingo ri wahumbira ngingo na tiho murimu raingirira njogu murimu raingirira maniuru ne ya Kenya maitho na kanua koro ithuothe twakunika njogu tutue ta Kenya rekei tukunike ithuothe andu milioni 30 murimu no kugwa ungigwa na tucoke tucagure njeruna na njithi aria mena urwaru matangikirwo aria matari matikanyitwo niguo exactly tondu riri tugukihonokera ningi uria ongere tukihoe mwathani kai tumuhitiirie bururi mugima thi yothe no ngithoma ibuku ni riandike maundu maya ni magoka ni riandike biu njogu na gukerwo ati andu mariga tari matuku ma mwisho. God says it will happen, these things will be there, maundu maya ni magoka no ni atuheire wara na ugi wa kumenya uria tungika atia uria no tukimuhoe atuohere mahitia maria twikite atia twinamo na gutiri undu wiruo njogu wa Njoroge marata wakwa ta kuona ithui atongoria kihinda-ini ta giki riria andu maraumia na gukua riria andu mayurite thibitari njogu turacaririe mutumia thibitari itakwenda gutinda ngigweta no turathirukie thibitari icio Nairobi iyo tuku tugicaria gitanda thibitari ciurite atia ciurite kuyura na ti andu a homa ti andu a malaria njogu ni COVID-19 no gakora ithui ateti handu ha guthii kwageria ona uria tungiteithia kuhingurwo thibitari ona makeshift thini wa iwanja turarie kwaria uhoro wa no kuya gite Uhuru ainuka kai tuhanaga atia njogu honest na ndeto ni ndirenda tukorwo tukimitindika rucini rumuthi tondu ni yaritio makiria ona ningi uhoro wigie ucio wa gweta kai muthuri agayagwo ari muoyo twaigate miaka iri is just about half a term turaririria uhoro wa Uhuru ainuka niki na micemanio ni irekirwo nginya ira kurari ingi no ni tu megothi na mbere magikaga no riri ni maroria Wanjiku arenda atia gicagi arenda ndawa arenda murimu thire arenda gia kuria you understand micemanio ino irekwo ri irekwo yake korwo ni micemanio ya kuria uria andu meguteithika ri ni ati andu aria marakua ni ngaragu kihinda-ini giki maremo ni gwicariria ri ni ati amangiona gia kuria iyo niyo micemanio na nie ingenda guthii aya nitugukorwo tukiingira ndeto yo no ni ndirenda gukuririkania ati shareholders wa Mbogo ATC manyitanire na thirikari ya Nyeri County ni maramumenyithia ati gatano gaka ni muthenya wa Friday tariki 24 kwambiriria thaa 4 kinya thaa 5 ni magakorwo magithomithia arimi njira njega cia urimi kuhitukira Kameme TV. Miaka mihituku uthomithania uyu uthiaga na mbere wa Mbogo ATC Farm no ni undu wa kurumirira watho wa Ministry ya ugima wa mwiri tugathomithania kugerera Kameme TV. Nyitanira na ithui Friday no uthome makiria ciegie urimi. Wambogo ATC promoting innovation and technology in agriculture and trade. Ni githomo gigakorwo gikinene muno muthenya wa Friday thaa 4 nginya thaa 5 na kwoguo murimi ndakanatigwo na thutha. Na riu ngiingira kurora mareme ngatheti-ini cia muthenya umuthi ngikugwetera tu Parliament in partial lockdown ati bunge ni hingitwo na abunge makerwo mainuke na aruti a wira makerwo mathie marutire wira mucii ni undu wa gutuika coronavirus ni koretwo ikiongerereka makiria ndeto iria tamburukitio karatathi gakana na hau niho mheshimiwa tukwambiriirie kugerera uhoro wigie gikorwo hari weak link ikoretwo thiini wa coronavirus thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni atongoria ta Western maturite mari micemanio yao ya kawaida na ngatheti ino ni rakorwo igitariria ndeto ino yothe ona magietha no gatuika presidential candidate kure Western Kenya kana no karirura federa iyo ona ninge matura matiganite ni ugukora micemanio iyo uragweta o riria kuratuika andu aria marathi kuingirana na andu na gutwarira andu ugwati munene mheshimiwa Kabogo ni ateti nikio ngukwira atire njogu hau kabere ithui turi andu mitugo mingi muno ateti na handu ha kuonereria muingi kionereria ko lead kahinda-ini gaka from the front wa kugeria kuhurana na uhoro ucio ri ugukora ni micemanio tureka ugacoka ugakora kungi micemanio ni iretikirio kungi micemanio ndiretikĩrio
andå arä a moinä watho wa COVID-19 protocol magä rwo nä gå korwo marä anyite na magathitangwo tondå rä rä a wathiä woya microphone warä ria andå magana manarä na andå acio othe Njogu Pio nä å rona wewe må tongoria andå acio nuthu yao matirä na mask na må rimå kä rä andå-inä na må rimå å yå rä ndå rä må ndå å racorwo rangi må tune å rä a wä naguo ndå ngä menya wewe hau kä rä a kä ngä tå ma å nganice andå maigana å guo rä nä kä no å ndå wa gå ciria å horo wa nda ya må ndå tondå å cio ti må ndå å renda kå rä rä ra må ingä to korwo nä å ramarä rä ra Njogu rä å ngä ragiria macemanie tarä u niä ingä thiä rå irå rä ndå ngä ona Njogu ngä rå gama rå irå taåni tondå nä njå ä nä andå nä megwä ka atä a nä mekå rå rå ngå ka nä hä tå ke thiä te biå tondå ndatå ma andå macemanie na matirä na mask rä maige kå iga social distance rä kä rä a kä ngä giria marware nä kä niä nä thiä te må cemanio mwe Njogu ndetä two haha Pan Africa må cemanio warä rä irio må no ä twetanä te andå arä a maragia rå thiomi rå tå raria wa mbere niä ndaingä ra ndarorire kå hana atä a flow ya rä era hana atä a kå igä two itä cigana rä a ndakå rire nä itä 10 ngä menya nä ngå ikara thä na thikä rä na thikä rä rie no korwo ndathire ngore nä horo iyå rä te andå rä ona gå tonya må rango å cio niä Njogu ndingä tonya tondå nä ndärenda kwä menyerera ndirenda gå twara må rimå må ciä na ndingäenda må ndå å ngä arware oimanä te na harä a niä ndä tå ngä korwo mentality itå ithuothe å guo nä guo tå hana we nä å retigä ra gå twarä ra nyina wa ciana må rimå nä å retigä ra tondå rathiä mba ndå renda gå thiä kå gwatia må ndå å rä å ngä kana we å gwatio trick ya må rimå å yå Njogu nä gwä ciria må ndå å rä a mwä nake hau next nä må rwaru nä atä å ngä ka må ndå å rä a mwä nake hau e må rwaru mbete gå kemba kwehehera na må rimå tondå tonyagä ra maniå rå na kanua rä hihi maitho rä maitho nä hinya tondå no droplets cingä rire thä inä wa maitho tå ngä ikara haraihu å horo å cio nä å kwagä ra no ateti nä ithuä twä harä a mbere å rakora andå må cemanio ä tå renda må thamaki atå cagå rä re ng'ania atuä ke nä we å gå tå tongoria rä u mwathiä kå mwä ra kaä å huru atoä thirikari yake å rä kå rani må ramwä ra nä kä rä u ningä rä nä kauntä ciothe 47 o kauntä Njogu ä rute må ndå maige twandä kä re å yå tå korwo na minister 47 marenda gå teithia Uhuru kå rani thirikari kaä aroiga nä arenda gå teithio no mĩcemanio ĩyo yothe ũrona ĩgĩkwo rũgũrũ ĩgĩkwo kũrĩa kũngĩ ĩgĩkwo western it is not for the benefit ya mwananchi wa kawaida nĩ itĩ irarũĩrwo na tondũ nĩ watwĩra nĩ warĩ mũcemanio Pan Africa mũcemanio warĩ agenda yaguo warĩ kĩ tondũ kwĩna mũcemanio ũngĩ naguo ũrekirwo over the weekend mũciĩ kwa Njerũ Ndwĩga ũrĩa ũrathirwo nĩ governors ana ona ningĩ minister Mutahi Kagwe ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ Kĩraitũ Murungi nĩ kũrarĩ na Francis Kimemia nĩ kũrarĩ na Mutahi Kahiga wa Nyĩrĩ Martin Wambora wa Embu na Amos Kĩmunya ona ningĩ kũragĩtuĩka ona kũrĩ atongoria angĩ nao marakinyĩtie ta mũndũ ũgwĩtwo James Macharia wa Transport, Joe Muchero wa ICT na Principal Secretary Karanja Kĩbico ukona nĩ andũ profile ya igũrũ mũno niĩ ndirona gũcemania andũ atano Njogu tũikarĩte na twĩna protocol nĩ tũraiga protocol ya Ministry of Health ĩrĩ ya distance andũ tũtingĩũranĩrwo atĩ gũtuĩke tũtikonana ta rĩu haha rumu ĩno tũrĩ andũ atatũ na hena mita hakuhĩ ithatũ gatagatĩ gaku na niĩ na ũrĩa na nĩ tũraria na tũkaiguana andũ gũcemania ti ũru tondũ karĩ ũru Gĩkũyũ rĩrĩa gĩacemania no andũ aya angĩ othe nĩ mekaga atĩa niĩ ndĩ against gũcemania mũcemanio ũngĩtambia mũrimũ no angĩkorwo tũracemania twarĩrĩria ũrĩa tũgũteithia andũ arĩa arwaru rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wega na nĩ wega andũ makarutaga agenda yao ya mũcemanio Pan Africa mwarĩrĩirie maũndũ marĩkũ twaririe ũhoro wa ũrĩa number 1 gũkũ gĩcigo gĩkĩ gĩa Central rĩ tũngĩteithĩka kĩmaendeleo na njĩra ĩrĩkũ rĩu president wa gwitũ yambagĩrĩra na ihenya na nĩma na matukũ marĩa mokĩte rĩ na kumenya challenges iria twĩ nacio ta cici ya covid rĩ nĩ tũrona thirikari ĩgĩtwĩkĩra maũndũ marĩa mekĩte atĩa tondũ andũ arĩa marĩ mũcemanio ũcio rĩ aingĩ ao nĩ arĩa me in leadership ũmũthĩ na leadership ya bũrũri rĩ yumaga ta kũu rĩu bunge kũu senate na andũ arĩa twacemanirie nao mĩario ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ ũhoro wĩgiĩ Central Kenya nĩ atĩa tũngĩteithĩka tondũ andũ othe a Central Kenya mangĩciria ũndũ ũmwe Aruya meciria ũndũ ũmwe bũrũri nĩ ũgũkũra nĩguo katigwo no tũtiathire gũcemania hau kũrania ĩhĩ inyuĩ mũrona tarĩ ũkuerera na njĩre andũ atĩrĩrĩ
to nginya tuonio mutongoria ithuĩ nĩ mũndũ Njogu aca rĩrĩa Uhuru tuonirio Uhuru mũgathe Uhuru nĩ Moi-rĩ andũ nĩ maregire makiuga hapana ĩno nĩ project rĩrĩa arokire repackage-ĩte rĩ ithuĩ tũimĩra thuraku nĩguo kantigwo rĩu haha karĩ kĩho atĩ tweterere twĩrwo andũ nĩ matige wasiwasi atĩ nĩ gũkũgĩa na vacuum ya andũ. This country will be there Njogu 20 years from today na niĩ na Mheshimiwa Uhuru tũtigakorwo politics tondũ we will be heading towards 80 nĩguo kantigwo. There are younger generations twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria mũingĩ ũrũmwe witũ tondũ our strength ta Gĩkũyũ nĩ ũiguano witũ no twatinio na gatagatĩ tũgũtũra andũ a kũiyũrĩrĩria no tũngĩnyitana tũikare wega na twarie rũthiomi rũmwe tũtekwenda at a personal level Njogu gũtirĩ mũndũ ũngĩtura thirikari atagerete harĩa tũrĩ because we have the numbers no rĩu our numbers will be useless angĩkorwo tũkũgayana ũguo rĩu ona tũ segments tũrona tũkĩambĩrĩria kũratuĩka nĩ ithenya rĩa gwetha no ũyũ ũgaikara metha-inĩ nĩgetha oige we ũrenda gĩtĩ gĩa president rĩ ũratũrehera kĩ nĩkĩo ũraigua kwĩna mĩcemanio mĩingĩ na mwena wa Mũrang'a nĩ metwarĩte kando na makoiga o nĩ marĩkĩtie kuona nũ megũtindĩka gũthiĩ gũikara metha-inĩ ĩno na makoga nĩ Mheshimiwa Peter Kennedy. Wanjikũ akorio rĩ arenda kwarĩrĩrio nũ tondũ Gĩkũyũ ti Mũrang'a Gĩkũyũ ti Nyĩrĩ nĩ ithuothe kuma haha Gĩthũrai nginya mũico okũrĩa Meru nĩrĩ andũ makũrio marenda atĩa nĩrĩ rĩu ningĩ rĩ njamba nĩciũĩkaine Njogu ona ũngĩthiĩ rũru Njogu ũkore rĩu harĩa rũru rũrĩ ndegwa ĩrĩa yo nĩyonekaga nĩma kana tima ona ũngĩthiĩ in the wildlife mĩrũthi ĩhũranaga nginya njamba iria ingĩ ciothe ikora ĩgatigwo ĩmwe koguo tũtige kwĩrwo atĩ he handũ hena kĩhĩngĩca haroneka ta tũgatigwo na thutha tũtigatigwo yet again ngwĩre Njogu one day in politics is like one year twagĩrĩirwo nĩ kũhoo tũkĩhũrana na ng'aragu rĩu andũ mararĩa kĩ tũkĩhũrana na janga ĩno ya covid nĩguo wagi wa wĩra wanake kana hihi ũrĩa mawĩra mangĩ ta ũcio wa kazi mtaani mangĩongererwo nĩrĩ tũngĩkorwo tũgĩciria andũ mangĩteithĩka atĩa no tũrambĩrĩria gwĩciria mũndũ ũrĩa ũgũcoka harĩa ithenya rĩa Uhuru athiĩte ona mũndũ ndakĩrĩka gwakarĩkia wĩra kana tiguo tũreke arĩkie wĩra twakinya 2021 na hau gatagatĩ-inĩ next year rĩ twambĩrĩrie kũrania mũbango witũ ta rũrĩrĩ ũhana atĩa no ti mũbango wa gũthiĩ kuga atĩ reke tũtware tarĩu andũ mambagĩrĩria ciama my friend Njogu agathiĩ na kĩama atindĩkanĩte na andũ wega akĩmonagia we na ũhoro no kĩama kĩu nĩ gĩa kũmũnegotiatĩra we nĩkĩ akona tondũ warora ciama icio ciathondeketwo rĩ 2017 gĩthurano gĩathira rĩ nĩ atĩa ciateithirie members a ciama icio gũtirĩ rĩu ningĩ twambĩrĩrie gũform ningĩ ciama ingĩ kaĩ tũgũtũra ũhoro wa gĩthurano rĩu niĩ tondũ ndirĩ wabici Njogu rĩ no ndĩrarĩra githĩ to ciana ciakwa ndĩracarĩria gĩa kũrĩa na ngĩcicaragĩria rĩ ngageria gũikia mateta atĩ bũrũri ng'aragu ĩkuo jeshi ti ngenu that is my slogan nĩkĩ ndahetwo nĩguo nyumĩre njuge Njogu jeshi ti ngenu nĩ tondũ nĩ ndĩrenda makene na gũkenia andũ aya rĩ Njogu rĩ ti gũthiĩ kũmarehera comedy mũciĩ atĩ show nĩ kũmahe opportunity ya kwĩmathĩra ngakwĩra Kĩrĩnyaga haha street ĩno ya ĩtagwo atĩa gũkũ kwa biacara cia nguo cia second hand Nyamakima na Gĩkomba rĩ andũ matirĩ na wĩra nduka nĩ ciahingirwo kũndũ tangĩonire nduka tene Njogu ũtarĩ na goodwill rĩu gũtiretio goodwill ona rent nĩ ũkũheo mĩeri igana 6 ũtekũrĩha nĩkĩ biacara icio nĩkĩ ciekire andũ acio mangĩteithĩkĩra kũ matingĩteithĩkĩra mĩcemanio ya gũthiĩ gũthondeka Nyĩrĩ ya gũthiĩ gũthondeka Mũrang'a ya gũthiĩ gũthondeka Kĩambu mũkĩũrania Uhuru nĩ atũcagũrĩre ũyũ Ng'ania nĩ ekwo ũyũ ũyũ bure kabisa wĩra ũtangĩtũteithia
ndironire social media makenjikira ati ni ndacoka Kanu ndironire ata ngana ndathi Kirinyaga ndathi Kirinyaga gwika ati ni na ndiruga maka Kirinyaga na no njariria andu a Kirinyaga haha ndi riu. You understand? No ni projo itagituteithia tondu ni mari gwe kamundu gaka hito ndigitagwo kamundu njogu ke mweno uriku you know kariga hatia ni hata tungikagucia wachana na mimi. Kama uko na story ya mwananchi wa kawaida atafaidika namna gani, hapo mimi nitaingia. Lakini mambo ya sisi ithuĩ gucaria ite hapana. Ona katiba ino turenda gucenjia muragamo wakwa Njogu ni simple. Angikorwo ni ya guteithia mukenya ri ni ndi hau. No aikorwo no gucaria ite iheo andu ri ite icio igututeithia naki. Na ni weka wega na wagweta uhoro wigie gatiba no garuruku ri urekwo kugerera BBI. Rugano rwe thiini wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ga gatatu ruroiga ati President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga mahota gukorwo mena ihinda iritu thutha wa abunge amwe aria me mwena wa Deputy President William Ruto kuheana mukana ati mahota kwaga gukorwo matikunyita agenda iria itegukorwo ikirongoreria muingi. Abunge aya aria aingi ni aria mararutirwo thiini wa iturwa ciao cia kamiti cia Senate na bunge ya bururi ni maroiga ati utungata kuri muingi niguo shafi na muthingi wothe wa gukorwo mari makinyita mbaru ugaruruku wothe. Senator wa Naikuru Susan Kihika uria urarutirwo ari muhiuria wa Mucharicha ni aroigira ati gutigukorwo kuri business as usual na matikunyita uhoro ungi wa kuongerera ite hari iguru undu uria niguo BBI ona angikorwo tutire turona ripoti ya muthia fiu uhoro wigie kwararamia hari rugongo ni harathi na mbere. That means angikorwo ndeto ino ni ya kwararamia ite na maundu maya gugutwika matiratwarana na mwananchi ugukorwo kinyitanira na Susan Kihika kana guguthia ati to leo ni gutagia turatagia ciro utari mwekereri iko tondu tutio BBI exactly report ya roiga atia no ndakugwetera atiriri andu mambe matiga wasiwasi turari na thina munene muno tene wa Jubilee na ODM nema mung'ethaniro ri urari ho nginya gukagia na mbara riu gutiri tondu uria ni okire na kigia na handshake niguo andu ni matige gwitigira akoro ni maenda gucenjia katiba ri ni mathie bunge meke atia macenjie na rua gutire gite gikwandikwo Raila Odinga ni makana tima gutire gite gikwandikwo William Ruto ite ikwandikwo ni gukagia hihi prime minister ni gukagia deputy ni mathie mathondeke meke na rua ite icio nicio tukoya tutigutura ta higa aria magakorwo ku Njogu nio makoya ki no aikorwo ite icio tuguthie gucicaria na tuhuthire bilioni 20 ri na andu ni gukua marakua ninga kai twi bururi wa muthemba uriku katu tangireka mathi macenjie kiu maenda gucenjia gutari na ngucanio tondu riu ri muingi ni woririo uri urenda aria maratua ni gugucenjio nia Raila kari wo controlaga kiria katiba ya Kenya o miaka 10 tugathi ni thie cenjio kono ni megucenjia no itige gucenjio at the expense ya mundu rakua ni kuhuta. Njogu, how sad would it be wewe president ucoke wigwe handu hana ni hakua andu maigana ona ni ng'aragu iko ni murimu ni ukuga ni bururi wothe ni thi yothe no kuigwa andu ni makua ni kwaga gia kuria ri na wigiteini ri it will be a very sad day. Koguo andu matige maundu maingi uhoro wa BBI ni ureho twirwo hatharani niki kiho ni ndona undu Njogu ni njugaga ria ndoni William Ruto agitangatengera uhoro uri wigie uhoro wa kwirirwo gitiri na mwirire utene my friend wibange gucaria giti ni guka kuri ithuĩ na gutuonia wĩra ũrĩa ũngĩruta no ti gũtwĩra nĩ twakwĩrĩire ngerwo nĩ ndaria tene atĩ thora ake mwanĩrĩri rĩu tiguo kũrerwo maũndũ marĩa niĩ Njogu njugĩte njugaga ngĩciragia mũno Njogu tũrorete naku. That is the question I ask myself. Kai ithuothe tũtangĩũria kĩũria kĩu no ti kũria niĩ rĩ ngakorwo ha wĩ mũhe gĩtĩ kĩngĩteithia rũrĩrĩ na ndũkĩhũthĩre hĩndĩ ĩyo wĩ gĩtĩ-inĩ na no ũrenda gũka gũtwĩra thirikari ĩyo ĩgoka ndakorwo ho rĩ niĩ nĩ ngateithia rũrĩrĩ. Lead by example. Mĩaka ĩyo ũrarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ atĩ ũrekire no gũka gũtwenderia matũhũ na gũtwenderia guoya. Nĩ tũtige kũgũra guoya gũtirĩ kũndũ Gĩkũyũ kĩrathiĩ twarĩ kuo tũrĩ o kuo na no tũgakorwo kuo. No ona tondu rakiuga haria tukinyite mheshimiwa Kabago ni ati
uteti twende kana tutiende ni uingirite na kuhoreria ona tukiugaga ni turoiga ni tukurora maundu macio mangi mauthi wa na mbere no andu ni gwibanga na kuria tene ti gukoroka ni gukiragwo tondu ni turonire nginya mutongoria wa bururi ona ni aragio ni andu makiria o hindi no ya covid-19 niguo andu maguthwo njuguma makieheragia iturwa-ini riu ungikorwo we niwe muthamaki na niwe leader ri na ndurahota ku articulate idea ciaku ni kugio ni aria winao ri na we niwe leader wa kiama kiria ki in power ri ukwaga kutheria niki no ko gwitura utheragia ndungitheria kwambi nyumba kwambiriria rucini nginya hwaini ni utherie urikanie na guthera ucoke uthie na mbere na maundu maria wagire ni gukorwo gika Bogo president kweheria andu acio ri ni kawaida that is his right ona ni ndi governor kia bude da kweheria andu aria matateithagia gutwara agenda yakwa mbere ri ni ndameheririe twaingirire Kiambu na tukiamba kurugamia nyamu ici citagwo procurement nginya twambe tutherie system yothe. It took me 2 weeks to clean up that business. Ona president ni arikania na kifagio na arekwo arikie wira wake na noho njugaga wira uria munene angehota kurikia riu ri ti big 4 big 4 agitigia budget imwe na nuthu big 4 the amount of money required he cannot get it dageciona na budget ino imwe na nuthu no ne legacy ya gutiga bururi utari na corruption gutiga bururi utari na corruption that should be his biggest agenda todo andu mangiaga kuiya mbeca icio cirerwo ni ciagwo 900 billion mbeca icio no itokie bururi gutire mundu ngigakwo ni ngaragu mbeca icio cingikirwo thiini wa policy ya thirikari ya ku improve maisha ma Mukenya and the country will be a good country na to mwaka ati hindi no taru kwina thina wa covid ri andu mago ni gukorwo magiteithio kweheria igoti tutigikorwo tukiongerera andu magoti kahinda-ini gaka ni kurari na turnover tax ireragwo ni gwikwo andu aria mekaga tax na ti abunge githe tio mekaga ni wonaga president we akivuti kuria thiini wa bunge proposal ya thirikari atwarwo bunge akimani wa icungwa riria arari ciamani na aria riu mekuo acio nio makoragwo makirehe muradi wa thirikari wa budget niguo tumenye ira finance na njira iriku na ni maundu mariku me agenda-ini ya thirikari no ni ukumaigua makinegana guku icagi-ini kahua agatiekirwo macani matiekirwo na nio makoragwo kuria what the hell are they doing there ni atia mareka kuo tutige blame president ya wiki no mareke arute wira wake miaka yake ni igana Njogu na ndoiga hadharani miaka yake ni igana ariko arute wira ainuke akahuruke tondu twathondekire katiba na tukiuga a presidential term is 1 with a maximum limit of 2 ni uranyita tutiekirire hau ni kuguruka Njogu twekirire ni kumenya atiriri mivango ya mundu ya miaka 10 ri no ahote ku articulate ideas yake nima na yakinya hau igacoke gathie kuri andu angi no ni kuigua andu mambiririe turugano tutangituteithia urenda gutinia tamu ya president na kumuhe mautohoho maingi matangimuteithia niki ndureke arute wira uria twamuheire scorecard ndigakorwo kiurio no wari deputy president no wari minister wa tari we ni minister wa Kenyatta wa finance riu no githe ndu Kenyatta kabisa ni minister wake wa Moi wa health riu no githe ndu Moi ni Kibaki ndungiririkana nginya minister kia thitigaria hihi makigwetagwo na uici ukaririkana no ni na scandal no mundu ririkanaguo ni president akorio tamu-ini yake ri ni maundu mariku ekire atia that is a scorecard na nikio ndera president do what you have to do kana ni kuvuta kana ni kuoha kana ni kuhura andu ibuko nginya wira wike atia unyoroke yes no matige kwenda kurehe andu ungi wa kubanga uria mangitubanga twambirie gwiciririo riu miaka ingi 10 ri tugukorwo tubangitwo atia kai tugutura tubanga gu twibanga ni twibange aya ndirenda tuikirie na ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu nigetha hario maundu tutarorete tugukorwo tukihutia ona ningi maundu ma ruriri no tukumahinya o tukihinyagia mabururi uyu witu wa Kenya twina mheshimiwa William Kabogo na magwetaga uria maikarite mundu agathi gwibanga na ciugo icio thutha-ini na ige na njira iria egutwarana nacio tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu ndugathie haraihu.